Rũrũ nĩ rũĩ rwa Kiwe mwena wa IMWE ya kaunti-inĩ ya KIRINYAGA. Aikari makĩgeria gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ, no kĩrĩa mareka nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, ĩndĩ ti wendi wao, kuona ndaraca rũĩ-inĩ rũrũ yathererio nĩ maĩ na ndĩrĩ ĩrathondekwo. Ona gũtuĩka arutwo nĩ maracokereirie mathukuru, amwe a arutwo itũra-inĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, kuona matingĩhota gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ magĩthiĩ thukuru mwena wa Kangai, na aciari arĩa maratwara ciana thukuru marathiĩ thabarĩ ya makĩria ma kilomita 10. Rĩu tũrathiũrũrũka almost 10 km tũgĩkũga tũkinye cukuru tũtware ciana citũ, na twĩna twana tũnini kuma PP1. No rĩu rĩrĩa MUIYURO ũrokire ũratubũrania ndaraca ĩyo ĩroka ĩrambũro yothe. Twana thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu ciana kuma aba gũthiĩ cukuru Kangai nĩ kilomita kĩrĩa nĩ kĩate 5. Aikari aya maugĩte ndaraca ĩno yahatirwo nĩ maĩ mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kangai ariwe waiguĩrĩire aikari aya tha na kũmahe mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩa megũkĩrania rũĩ-inĩ rũrũ nĩguo arutwo makahota gũkĩra, kũrĩa maracangana ciringi 5,000 cia gũtwara mĩtĩ ĩno rũĩ-inĩ. Mwana akiuma mũciĩ agĩgakinya cukuru, ona angĩkorwo umĩte thinacara arakinya kũu THENGIA. Igua makaya marĩa maitũ tuma namo, athiĩ kũrĩa atwethera mĩtĩ ĩrĩ, twamĩtinangia twaga nginyagia mũndũ ona ũmwe angĩtũretera mĩtĩ ĩyo aba nĩgetha tũgĩe na ũhoro mwega wa kũringa ndaraca ĩno itũ. Rĩu ihoya rĩa aikari aya nĩ kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra mogwati hamwe na atongoria mwena ũyũ maingĩrĩre nĩguo ndaraca ĩno yakwo. Ngari munyaka gũka nĩ ũndũ nĩ woka, nĩ ũndũ rĩkĩrĩro gitu no gĩkinye mũthia. Kaunti-inĩ ya KIAMBU, thukuru wa mũthingi wa Kongo ũrĩa ũrĩ wandi-inĩ ya THENGIA nĩ ũmwe wa thukuru iria itahingũrĩtwo kaunti-inĩ ya KIAMBU kumana na mũiyũro wa maĩ warĩ kũrũmĩrĩra na kũihũra kwa ndemu 2 iria ithiũrũrũkĩirie thukuru ũyũ, iria iratuĩka nĩ cikoragwo na nguo. Aciari na arutani marenda thirikari ĩtacokie makinya ma naihenya nĩguo ciana icoke thukuru, gũkũ makĩhoya thirikari gũteithĩrĩria thukuru ũyũ na mbathi ya gũkuua arutwo. Kũihũrĩte maĩ gũkũ na nginya ciana itinahota kũhingũra cukuru, nĩ kũrĩ nguho na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Nĩ kũigua mwana nĩ disappear na rĩngĩ ona ndekuoneka rĩngĩ. Tũrigicĩirio nĩ kahũa na anybody no atũham ona kũhoteka mũtũgũrĩre mbathi. Hamwe noguo, aciari no matetete nĩ gũkorwo thukuru ũyũ ũkoragwo gatagatĩ ga gĩthaka kĩnene na mĩgũnda ya kahũa, na nĩ gũkoragwo na nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene. No na gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiambu taũni Waithaka Macua augĩte nĩ aigĩte kĩeheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra thukuru ũyũ, no ciana cikwamba gũthomera thukuru-inĩ wa Kamĩtĩ ũrĩa naguo cioro ciamomorirwo nĩ mbura. Ĩmwe ndemu-rĩ ĩgereire harĩa ciana cingagĩra in the entry of the classes, koguo hatirĩ na njĩra ya kũingĩra thukuru. I sat down with my committee and also the national CDF committee, whereby we shall be looking to the issue of the toilets that have sunk so that we can undertake repairs, and that is under the emergency fund. Naguo cukuru-inĩ wa secondary wa Nyarifo kaunti-inĩ ya Nyeri, makĩria ma arutwo 200 matigana gũcoka cukuru kumana na mwaraho ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ ũcio. Kĩrĩa kĩagiririe hingũrwo hĩndĩ ĩyo mũno nĩ cioro, tondũ nĩ njũru biũ, ona gũtuĩka compound na ũrĩa arĩ flooded. Ndemu nĩyo ĩtũmaga irathi na clerks na kũrĩa gwako gwacoka ũka-affectwo no damu. No na kũhana ũguo, arutwo thukuru-inĩ wa Endarasha Boys nĩ mahotire gũcoka thukuru thutha wa cioro iria iramomokete gũthondekwo. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ akiuga arutani anene kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mararĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra cioro nĩ ciakorwo na cioro itangĩmomoka. The way forward nĩ kũgeria na no tũrie nginya thirikari na all the stakeholders mateithĩrĩrie macukuru mũno nĩgetha ciana citũ ikorwo irĩ safe. Mũthenya wa ira thirikari nĩ iranĩrĩire arutwo kuma thukuru-inĩ 71 matinahota gũcokereria mathomo kũrũmĩrĩra gũthũkangio kwa irathi nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.